Aya, thutha wa kuma ing'aratwa-inĩ rĩu tũthiĩ tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya cararũkũ rũcinĩ rũrũ. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ na gwitũ nĩ Karatina thĩinĩ wa Rari, Kiambu County. Thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Beatrice Alachi ariwe county speaker, ariwe speaker wa county assembly ya Nairobi, na twĩna Madam Chania. Good morning. Morning. Horo waku? Kwega biũ. Ati Thirikari nĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ nani nĩkuo gũkwamĩte. Kajamka harĩa survey. Ni ndathigagwo niki hau wacani. Na nĩ kwambata tũrambata. To bumps too. Haranyitana ugakoraga ethiĩte gacokia nginya Safari Park nĩ ũndũ wa handũ. Speaker no atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ governor augire nĩ tũkehererio bumps harĩa ũguo GSU hau ũguo rĩ, na mwena ũrĩa ũngĩ gũgĩtuĩka nĩ gũkweherio bumps iria ciĩ harĩa ũguo mwena ũrĩa ũngĩ hau ũguo Garden City bumps icio cikoragwo hau rĩ. Mũtaratara ũcio no ũtũire kana nĩ wambire gũkua, no kamũira ũtwĩrĩte ũguo reke Chania mbere geithani salimiana. Mwĩroreri wa Kameme ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa show itũ ya Cararũkũ tũkĩarĩrĩria marĩa mekũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũka. Tũtigũkũria cia miguna ndĩna kĩũria kĩngĩ. Kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo haha Chania nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha tũingĩrĩre maũndũ marĩa mara affect mĩtũrĩre itũ directly. Kamũira tũkinyĩte ũhoro wa jam. Masinga, damu ya Masinga ĩ hakuhĩ kũhingwo power station ĩno nĩ tondũ gũtirĩ na maĩ. Nĩ ũhoro wa gũtirĩ na maĩ. River Ewasonyiro he mwanake wa K24 ekire feature ĩrarĩ K24 na nake Maina Kĩhumo areka feature ĩrarĩ haha thĩinĩ wa session ĩno itũ ya Kameme. Yarĩtio ũhoro ũrĩa andũ maratema mĩtĩ na gũkũ ũguo Mount Kenya na Embobut na Mau na kũrĩa kũngĩ. Rĩu River Ewasonyiro na gũkũ ũguo Kĩenda na rũĩ rũu nĩruo I think rũrĩa rũkoragwo rũĩ rũrĩa rũnene mũno rwa gatatũ thĩinĩ wa Kenya. Rũĩ rũu nĩ kũhũa rũrahũa rĩu. Kuma haha rĩ, tondũ rĩu marauga thitima nĩ gũtiga gũthondekwo nĩ kũrĩa Masinga, tondũ thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ angĩkorwo riũa rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩeri ĩngĩ ĩrĩ, maĩ macio maikũrũke megũkorwo mahĩtũkĩte level ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩthondeka thitima. Tũgwĩka atĩa na tũkũrora na tondũ rĩu no cia miguna na kũrĩa kũngĩ tũrarĩrĩria. Reke njuge ona tũkĩaragia ũhoro wa mĩtĩ gũtemwo kana mĩtĩ kwaga kũhandwo, ona mbura ĩtakoretwo ĩkiura ũrĩa yauraga tene, na ũthũre tũkiuga mĩtĩ nĩ ĩgucagia maĩ rĩ, ndigwĩciria pase ũhoro wa gũtema mĩtĩ nĩguo affectĩte njũĩ kũhũa biũ gũcihũĩte, tondũ ũthũre ndĩrona mũthenya ũngĩ ngathĩti-inĩ makiuga Mount Kenya, mũtitũ wa Mount Kenya kũrĩ andũ marathiĩ gũcina mũtitũ na makauga andũ marĩrio mero mategũthiĩ gũcina mũtitũ. Sad nĩ ndarĩ kanitha mwena ũcio wa Murang'a ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie Masinga. Guca nĩ Murang'a nĩ ĩkinyĩte na ikamba mwena ũcio, na kwa ũhoro wa maĩ ndahĩtũkire njũĩ igĩrĩ hatarĩ maĩ ona gatata, no mahiga matheri acio ona ndaraca matirega kũmĩhũthĩra. Koguo ũrĩa ndĩreciria nĩ atĩ no nginya ministry mahote ku improvise ũndũ either wa kũria forest mĩtĩ rĩngĩ kana ũndũ wa kwenja onokorwo nĩ maĩ, angĩkorwo nĩ mwena ũkoniĩ ũhoro wa kũhũthĩra kwa maĩ, no ũhoro ũkoniĩ ũhoro wa thitima angĩkorwo maĩ matihota gũthondeka thitima na ndiũĩ tũkĩgucia thitima kuma nakũ, ngwĩciria no thogora gũthiĩ na mbere na gũkĩhaica o ta ũrĩa ũhaicĩte. Thogora wa thitima nĩ mũhaicu, nĩ mũhaicu mũno, na ngwĩciria icio nĩ itũmi imwe, no andũ mekwo nĩ gũsensitize nĩkĩ ũndũ ũcio ũrekĩka, tondũ rĩu andũ nĩ maracomplain ũhoro wa bill cia thitima, no ndigwĩciria o nĩ moĩ rĩu ũguo wagweta atĩ njũĩ nĩkĩ, njũĩ nĩ ihũĩte. No rĩu rĩ sensitization ĩno rĩ mwaka wa 20 kucia kwarĩ 2012 kana 2011 hĩndĩ Raila Odinga athire Mau na akiuga andũ mathame andũ arĩa maikarĩte mũtitũ manjie gũthamio. Raila Odinga akĩhũrwo mũno, akĩrwo nĩ siasa arathaka na mĩtitũ na mũtũrĩre ya andũ. Kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ mũtitũ mũnene mũno wĩtagwo Kĩraita, na nuthu ya Kĩraita gũikaraga andũ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, tondũ hĩndĩ ciothe twathiĩ kũigua andũ merwo thamai tiga gũikarai mũtitũ, twanjagia kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ thirikari nĩ yagĩrĩire kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ megũikara kũ.
nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na negotiation ya andũ arĩa maikarĩte mũtitũ aca tondũ rĩrĩ one ti mũgũnda waku harĩa tũhetagia mũno Kenyans nĩ atĩ wakora handũ space we nĩwe ũberia na ũrĩa ũkakwĩra thirikari ĩkũrĩ thĩna ũcio we kũndũ kũingĩ mũno ona thaa ici atĩ andũ mokaga makaingĩra mũgũnda na magakwĩra haha nĩ hakwa twendi atĩ tondũ watho ugĩte 12 years waikara handũ rĩ atĩ wagĩrĩirwo ũheo makariganĩrwo watho ũcio nĩ wekire atĩa nĩ waninyirio twahĩtũka maũndũ ma constitution but forest-inĩ rĩ ndwagĩrĩirwo ona kũria the best ĩkũmera no wamenya matiendaga kwĩrwo tondũ wamera ũmũthĩ rũciũ nĩ ũrahereria rĩu haro nĩkĩo wana thigari cigathiĩ cigabũcwo tũgĩciria thigari nĩ ũru no rĩu rĩ the ramifications iria rĩu mũndũ arona thaa ici nĩguo twagĩrĩirwo gwĩciria mũno ũguo former prime minister augaga he was right ũguo tũrokire tũkanjia gũ-fence Aberdare where but the other question now should be andũ aya tũhĩte wĩra ona orĩ aya water forestry irrigation tũreka atĩa kũ-harvest maĩ maya mothe mokaga magathiĩ tondũ rũĩ rũu tũrarĩria thaa ici kwĩ hĩndĩ rũĩ rũu rũkaga na rũgaca handũ na kũu Isiolo ũkaigua nĩ meka atĩa nĩ matahwo can we change our culture ya ũrĩa tuonaga rũĩ na maĩ twanjie kũ-harvest maĩ tũthondeke dams cia kũ-harvest maĩ macio nĩgetha ona tũgĩũkaga kwarĩrĩria rĩu kwĩna riũa tũtirĩ maĩ tũkamenyaga we harvested whatever we have it me handũ tũigĩte ona Nairobi yagĩrĩirwo yanjie gwĩciria nĩ ha tũkũruta damu ĩmwe tondũ warora ona damu ici ciothe maĩ ma Nairobi maumaga nginya kuma Aberdare na kũrĩa Gĩkũyũ mangi na kũrĩa Mũrang'a mangi Nairobi itself should start thinking haha Athi River maiguane na Machakos methe handũ hau mekere dam ya harvesting rũĩ rwa Athi River roka na maĩ marĩa mothe matahaga handũ hau makaingĩra damu then after that you use that na no mũhaka ona nyũmba ici tũraka ici njerũ ciothe rĩ are we enforcing harvesting of water you get tondũ rĩu rĩ twĩna floods iroka andũ acio maraka one of the proposals we have to do now as a government is ũgĩkagĩra solar power rĩ you have to ensure you also put a place underground that harvests all the water that will rain in that place and it will take it there and from there you can still use that water yes we have to enforce koguo nĩ kuga mheshimiwa Beatrice nĩ kuga county governments onacio nĩguo ituĩke involved na harvest maĩ maya na ũmenye maĩ rĩu nĩ devolved ona ũrĩa marathiĩ kũhũrana nĩ ũndũ wa boards ici muonaga ta rĩu nyonaga Kiambu mena hakuhĩ 9 boards ĩno nĩ board ĩngĩ ya maĩ rĩu ici rĩ watho ũrokire ũratuĩka you have to Marge. Tiga wone ũrĩa mekũrũa tũkĩanjĩtie tatheka tũkĩregete mũraregire kũmangi tũtirahikithanio tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩranindi haha njugaga maita maingĩ rĩ sensitization I know nĩkĩo ona gwenda capacity building menyithia mũndũ nĩkĩ ũndũ ũyũ ũrekĩka nta mũndũ okĩte gwaku nyũmba kwanja gũkũhe itũmi nyingĩ tondũ government nĩmwe nĩ marigagwo Beatrice atĩrĩrĩ kaunti nĩ ithuĩ na nĩ itũ ndĩ wathĩka ũkorwo njiguithie we wĩ wa ititũ nĩkĩo ũrenda thiĩ waskithanio na niĩ kuma gĩciaro Thĩka ndarĩ njũĩ kwa maĩ nĩwĩra ndĩgwĩtage kwao no nĩwamenya ko nĩ andũ acio maiguane the directors othe rĩ ndĩ nĩ mũkũmanjia assets cianyu na o kambuni yuge we are coming with this. That's true. So who within? Mundu akamenya. As long as all of them can survive somewhere. That's true. Na tukirikia cia maitho moi. Ona tutingirikia tondu turenda kuingirira riri. Counties ithi jirakeheo bilioni 368. Na ndirare mcemanio ucio na urare mcemanio. Ketwabe turoria ketwabe tuigwe report kamwira twariririo ndu tondu haha niho ndirenda tuthie nigetha tuingirire uhoro wigie mbeca ici iria mukorwo mukinekerwo Nairobi. Mandamela tukorwo tugika atia nacio riu ri thirikari cia county ri ni gukorwo ikiamukira kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 368 mwaka ũyũ wa kĩgĩna gĩa thirikari kana financial ya thirikari
na kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo kĩongererekete na ciringi birioni 42 ũngĩringithania na birioni 326 iria ciakoretwo ikĩheanwo 2016-2017. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Deputy President William Ruto rĩu augĩte atĩ kuongererwo gwa kĩgĩna kĩu nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ thirikari cia kaunti nĩ kũrũmĩrĩra kũiguithanĩria kwa minister ya kĩgĩna ĩyo nĩ treasury o ũndũ ũmwe na commission ya CRA kana county revenue allocation. Kĩtombe tũigua ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Maina tucoke tũkorwo tũkĩwarĩrĩria wega thĩinĩ wa ndereti ĩno. Nĩ kĩgomano-inĩ gĩa kamĩtĩ itiganĩte cia thirikari cia kũbanga bajeti ya IBEC kĩrĩa gĩgĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte mũciĩ-inĩ kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Haha nĩho mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ahithũririe atĩ thirikari cia kaunti nĩ igũkorwo ikiamũkĩra ciringi birioni 368 ũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa thirikari ici ciamũkĩrire ciringi birioni 326. Ũũ nĩ kuuga atĩ mbeca ici nĩ ciongereirwo na mũigana wa ciringi birioni 32 mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna gĩa thirikari. The Treasury will review their figure upwards and the CRA will review their figure downwards so that we present a figure of 314 billion, and together with the conditional grants we present a figure of 368 billion to Parliament for approval as an agreed shareable revenue. Kaunti 18 itithũrimĩte mathabu macio ma mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna gĩa thirikari kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri oritie kaunti icio ciĩke mĩtũkĩ nĩguo gũkũrana marĩhi marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo harĩ mathirĩ ma kaunti. Some of the county assemblies being held hostage by local interests. So it helps when there is a national framework that assists counties to raise revenue locally without you carrying the blame of introducing or punishing your local enterprises or people. Handũ-inĩ hake mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ya Agnes Odhiambo nĩoigire kũringana na mathabu make harĩ marĩhi mamwe kũrĩ thirikari cia kaunti matarĩ mama kũrĩa oririe thirikari icio ciona kũrĩ na mahĩtia wabici yake nĩ gũteithĩrĩria. When we are also thinking about the 4 priorities, which basically are also mandates of county governments, let's work together, and I want to say thank you because you agreed that indeed counties can play a very big role in helping national government achieve these four key priorities. So we will be looking forward to fruitful discussions, and of course conditional grants for projects that we can actually help you deliver. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Josephat Nanok nĩaugĩte thirikari cia kaunti irĩ na gĩkeno nĩ gũkuruhanio harĩ gũkinyanĩria itugĩ 4 cia thirikari ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 ũndũ ũrĩa megwĩkĩra kinyi. Amuoyo nĩ ũteithio mũnene harĩ ũthii wa na mbere kũrĩ kaunti. We did make a recommendation that all these pending bills should be audited to verify the genuine ones. We also recommended that counties should set realistic local revenue targets, and that counties should align their procurement plans to their cash flow projections, and finally ensure that pending bills are a fast charge to next year's or the next year's budget, and that is clearly provided for in law. Mũcemanio ũyũ ũgwĩkinyĩtio nĩ magavana kuma kaunti 15. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 21245 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7357888 kaunti cigũkorwo cikĩheo ciringi birioni 368 na icio nĩ birioni 42 makĩria ya mbeca iria ciakoretwo cikĩheanwo mwaka mũthiru kana financial year ya thirikari ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrĩka. Maũndũ marĩa we ũngĩenda kuona
thirikari cia kaunti cigĩka na mbeca ici rĩ na mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩona hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia kaunti ciakorirwo cigĩthondekwo he hĩndĩ twaiguĩte kwĩna wheelbarrow ya kĩrĩa non carcinogenic ciagũragwo ciringi 100,000 na katĩini cia ciringi 100,000 katĩini nĩ kũ rĩu at least wheelbarrow no njarĩrie no katĩini iria ciĩtagwo blinders cia ciringi 100,000 we thoma kĩrĩa intaneti-inĩ wone ti matũhũ ndĩrakũhe blinders 100,000 shillings budget rĩu rĩ we wĩta mũikari wa kaunti kũrĩa ũgĩikaraga rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kuona makĩhanĩka kana ũngĩenda kuona mbeca ici cikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩkũ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aingĩrire rĩ makĩria ya ciringi trillion ona ti trillion nĩ makĩria nĩ ihĩtũkĩte mũno tondũ it's 300 per year tondũ itirĩ cianyiha makĩria ya bilioni 300 ikoragwo cianjĩrĩirie I think 320 something twanjirie na 299 magicoka 326 cigĩkorwo na conditional grants cigĩũka kĩndũ 315 tũgĩcoka 327 tũgĩthiĩ 340 kĩndũ 368 yes that is more than a trillion that is more than 1.2 wega wa Uhuru he made sure he's above the 15% threshold okay which is very important no rĩu nakĩo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici makĩria ya ciringi tiririoni ĩmwe na bilioni 400 iria cikoretwo cinengeretwo thĩinĩ wa county government rĩ nĩ cihũthĩrĩtwo na njĩra ĩna ũndũ wa mbere ĩna ũigĩrĩrĩki na ũndũ wa kerĩ na njĩra ĩrĩa ĩrateithĩrĩria Wanjikũ tondũ maũndũ maya mothe magĩkagwo nĩ ũndũ wa Wanjikũ reke twanjĩrĩrie na Njane tarĩu ũrĩtie ũrĩa mbeca cingĩhũthĩka na njĩra njega rĩ na nĩtwakorwo tũkĩaria ũhoro wa thitima na ũrĩa njũĩ cihũĩte rĩ niĩ no nyende kũria county government nĩ tondũ wĩgiĩ ũhoro wa thitima tondũ nĩ irahũthĩka mĩciĩ yothe ona nĩ ũkũririkana nginya ona Uhuru nĩ ekĩrĩte last mile mĩciĩ mĩingĩ kwa mĩciĩ mĩingĩ thukũ ici nĩ irahũthĩra thitima kwa ingiura county government kwanza maũndũ macio makoniĩ kwenja ndamu tondũ mũhecimiwa Beatrice ekũgwetete county nĩ ciĩkĩre hinya nĩ ikinyĩrĩrie dams thĩinĩ wa counties na nĩgetha ũhoro ũcio wa thitima ũtika affect mĩrutĩre ya wĩra either nĩ ya ma factories kana nĩ ya mĩciĩ tondũ ona ũmũthĩ twĩna tũ factories kũrĩa mĩciĩ nĩ ũrakora atumia marahũthĩra thitima kũruga ona kĩrĩa mararuga ona kĩrĩa mareka ona no gũtuma na kĩ tondũ tũraniri manufacturing kũigua ũhoro wa big four ũhoro wa manufacturing andũ mategete atĩ no makambuni manene ũthiĩ wa factory kĩnene no weke ka manufacturing kuma gwaku nyũmba na ũgĩe rũboco koguo nĩ ta no njũrie ta Kiambu tũkĩanjia na Kiambu damu ciakwo tondũ kwaria ũhoro wa Beatrice rĩrĩa thirikari ĩkwanja kũhũthĩra njothamo ta njĩra ya thitima atĩ maĩ nĩ magire it will be too expensive very expensive koguo tũkũnidi gũteithĩrĩria ta county government na maũndũ marĩa megũteithĩrĩria kũhũthĩka kwa mbeca icio wega na nĩgetha thirikari na ĩhote kũ achieve mĩbango ĩrĩa ĩbangĩte thĩinĩ wa mĩaka 5 koguo ndikwenda kuga nĩ mbeca nyingĩ tondũ ti mbeca nyingĩ kũringana na budget ya ithondeketwo nĩ mbeca ihana na budget koguo ndikwenda kuga nĩ mbeca nyingĩ tondũ atĩ nĩ cirongererekire no nĩ ihũthĩke na njĩra ĩkũhota gũteithĩrĩria Wanjikũ na mũno maũndũ technical maũndũ mekũrehe baida harĩ Wanjikũ nake Wanjikũ athĩrĩma gũthĩrĩma kwa Wanjikũ nĩ gũthĩrĩma gwa bũrũri kuma hĩndĩ ĩrĩa twafomire county government kana kuma hĩndĩ ĩrĩa twekire gĩthurano na tũgĩthumana magavana na maseneta na hoti no tĩrĩ kũringana nawe rĩ mbeca iria cikoretwo cikĩnengeranwo thĩinĩ wa thirikari ici cia kaunti nĩ cihũthĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ iteithĩrĩirie Wanjikũ wa mbere governors arĩa a mbere the foundation the laying of foundation gwĩciria he handũ hahĩngacimeka rĩu ũgakora aya moka rĩu kwĩna amwe marathiĩ na mbere na wĩra ta rĩu kwa Kiambu rĩ no tuge Kabogo nĩ atigire a small foundation it is up to governor Waitito nĩ atigire kuma hau tondũ ndarĩ finance committee ya senate rĩ Kiambu ma improve nginya ku improve local revenue yao niĩ matahero local revenue yao yathiĩte wega na aka make sure nĩ ĩra devolve give the due respect where it's due yeah no rĩu
ni up to governor wa Kiambu ku make sure threshold yake nake ri iguthie oerere wega iguthie no muhaka ameige handu andu marimenyaga the benchmarks cia the both two matigatuike ni gukompea riu Nairobi nayo ri mathina mayo ni maingi ta njohi ya mutu biu thina wa mbere ni ati makuire baggage ĩrĩa yarĩ ya the de facto local governments makĩigucia nayo piũ gavana nake Kidero akĩremwo gwĩka a process kana gwĩta a farm ĩmũteithĩrĩrie kwanjia gwĩka retirements ya andũ arĩa marĩ kuo transition na tondũ nĩ aingĩ rĩ you know beyond 4,000 people andũ arĩa wagĩrĩirwo ũrĩhe arĩa makinyĩte miaka yao riu ya kuritaya no riu ri ndingĩenda ona marutwo thaa ici because one matiekeraga mbeca ciao ũrĩa mũndũ atinagio ya gratuity matiatinagio gũtirĩ haya me in a crew of pensions around 9 billion magacoka ũkongerera rĩu mathire ma andũ amwe ni supply yama arĩa angĩ ni hewa rĩu cigatukanio hau mugakinyia 60 billion hewa rauga andu netuge riri ghost contract good I tell you beyond maybe like 20 billion no ni jugaga nona riu tugatuma andu aria angi mari genuine kuria thina matoi na ni hoya muno okay governor ni arekire wega ni arake formula committee marore pending bills niĩ nĩ ndĩrahoya mũno tuone andũ anini onao makĩrĩhwo maigue just arĩa genuine mekuo because niĩ ona ũngĩnjũria ngwĩtana na ndĩmere o mũndũ oke na fairo yake from the process how it started you have copies of deliveries kwisha ngũteithie tuiguane we can even discuss ngwĩre atĩrĩrĩ wa supply reke ikombe niki wekerire mbeca ici ciothe tikabangwo hekina nicio ndinacio we ucokie na kafaida gaku kanini to ne njoe amwe mekaraga 100% faida no niki uguo mutigokorwo munite watho madam speaker tondu wa riri dogiuna or else megutinda hau pending bills uguo tikuhinyiriria mundu tondu ndokire ngikurehera gikombe na gikwira gikombe na tukiguithania na tukigia na kandarathi tugikiranira ngirimiti ati ni ukugura gikombe giki ciringi 50 tucoke riu tuke muge atiriri tutire na mbeca riu reke tu discuss atiriri uria gutwenderia gikombe kiu ciringi 25 ona tutira discuss tondu one mahetia ma political process ni hau ndoi no ke na every year augage dire ni ukumforce ati thire wakwa by the way ni ukumforce so for me ndrona atiriri gukira guthii maundu macio mothe na kwina aria moire mbeca vengi na riu me hakuhe nginya gutahwo indo cia ori you know you have to think so it's a win-win situation it's my opinion ndirauga no gwathi arathi gwika to me ndirarora how do we start repaying back kwina iria nini muno ngiri magana mere icio ni ukuriha as long as wena the whole documentation what you did kwena ingino ona na kwira I supplied this na no thie wone kwena ile itare tangible ni egukwira ciari computer ciari data nga analysis you know so the consultancy is based on what is there ni Ndung'u twagerirwo kurora but tiga hau tucoke ona Nairobi yo na mathina ma nikio ndirakwira ona maheo mbeca cigana no muhaka tuikare na thirikari iria nene tuiguane maundu manini yes thirikari nene ina thiri wa county government ya Nairobi yes ya ciringi bilioni cigana ni nyanya kana kenda kana ikirite ni ikirite ni undu wa mai na maundu maria mangi but you see Nairobi ni unique muno it's a very unique county in fact ugejuria ngukwira Nairobi ndiagirirwo gwitwo makaunti macio yagio ni kwirutwo agirirwo rutwo ni getha guku ni ku thirikari nene yagirirwo kuruta mbeca iria ciothe ithia kugaira ari angi eno neyo nyumba ya government the pillar 60% GDP that is true kogwo going future it has to be a capital city with a mayor
any day we shall go for that referendum. We must rethink the capital city. That is true. Kuna agenda ya Big Four. Na agenda no ya Big Four ina food security, ina manufacturing, ina food security, ina manufacturing, ina affordable healthcare na ina housing. Yes. Maundu macio maundu mere maya manari ni devolved. Food security ni devolved to wa agriculture na health ni devolved. Thini wa constitution itoria kiugete. Mbeca ici iria igũkorwo cikinengeranwo thĩinĩ wa county nĩ mĩtaratara ihana atia kana uruti wĩra wa thirikari cia county na national government synergy yacio yagĩrĩire gũkorwo ihana atia nigetha tutigĩrĩre ati one andu thirikari ici igĩrĩ ũrĩa tũgĩciroraga tondũ tũroraga tarĩ thirikari igĩrĩ though in real sense nĩ thirikari ĩmwe na gathirikari kangĩ kanina nini kũringana na ũrĩa inyuĩ mũkũrora rĩ synergy yagĩrĩire gũkorwo ihana atĩa kana magĩrĩire kũrutithania wĩra na njĩra ĩrĩkũ tũikaraga ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ COG na executive rĩ matiraiguana no at least itha ici nĩ tũrona hena kaũndũ karathiĩ nĩ gũkirĩte mũno no synergy yagĩrĩire gũkorwo ĩha working relationship ya county government na national government yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhandwo na njĩra ĩrĩkũ reke njuge na tũkũgwetete hau kabere tuga the predecessors ara try na obere council of governors ta handu matithite kidogo no tũkũmĩtwo teething tonio mari abere na right now tũngĩrora wega ona kuma council of governors mathie ni Kwale kuna mathiete inauguration yao tũngĩrora kuma hingo ĩyo mũrutithanirie wa wĩra wa council of governors na executive nginyagia mĩcemanio ĩrĩa makoretwo magĩka right now it is very cohesive Very. ko nĩ kunya nĩ maranyitanĩra tondũ kwaria ũhoro wa ma nĩ kuga atĩ the big four ici cia Mheshimiwa Uhuru na thirikari itũ ya Jubilee citingĩhota kũhingĩkia county government taikoro na goodwill kana governors mataikoro na goodwill na nĩ tũrona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ona mũcemanio wake waira nĩ arahota kũmarĩria na makaiguana na makanyitanĩra na hũthĩra rĩtwa rĩega mũno na makendana tondũ kwendana nginya gũke ho ũkona mũndũ ta Nanok nginya gwako boso no wendo ũkona mũndũ ta Nanok na by the way mũthuri ũcio gwĩciria hakiri mũno he's a very wise person than turare tũĩ mbere-inĩ gwĩciria ũhoro wa ciama nĩ ũkũnyitwo tũwĩige kando tũhoro wa ciama kando rĩu tũrute wĩra ta thirikari na Big Four nĩ succeed tondũ ona icio tũruga nĩ devolved county governors mena goodwill ithuĩ nĩ tũcongete mbere na menayo tondũ nĩ gũtũrona wanyita ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ ũkĩrehete wari mwari muno thiini wa bururi uyu ri uhoro wigie marĩhi ma nurses na mandagĩtarĩ rĩ tũkũrora nako ona NHIF na uhoro wigie NHIF no reke twambe tuwe thimo Ndung'u wa Nyambura good morning sir morning to you uhoro waku akwate yoro hatheka ũkwara huko wega ndũkĩngeithagia tumia cio mũno twageithĩka Ndung'u nĩ njuka ndere-inĩ rĩ nĩ njuge ũhoro wa mbeca ici cia kĩrĩu maraheirwo rĩ niĩ ngwenda mamũrĩke mũno mbeũ njĩthĩ na meke atĩ ikundi andũ merwo manyitane ikundi nĩgetha mahote gũkũria mbeũ njĩthĩ nao matige kũingĩrĩra rĩngĩ maũndũ matarĩ mega na ũhoro rĩu wa mathibitarĩ maingĩrĩre tũtige kuona mĩgomo ĩrĩa ĩrarĩ kuo na hau mbere-inĩ mbeca icio cirutithio wĩra na kĩhoto na andũ na matikende tondũ rĩu he hĩndĩ tweragwo twĩcokanĩrĩrie gĩkundi rĩngĩ mbeca ici ikaheo amwe na amwe makĩaga gũkinyĩrwo na tũkĩihũrithio maratathi citiga gũtũkinyĩra no tũhoe mbeca ici ituĩke cia gũteithia kĩrĩa makaunti aya nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũ nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia andũ a Thĩka mũno na ũgĩe na mũthenya mwega tuwe thimũ ĩngĩ Mũnyiru wa Mbarire bona mbũrũ gũtirĩ na ũrume ũrĩ okuo wega wega mũno Ngai witũ nĩ atũrathimĩte tũkara gũkawega ndeithĩria atongoria icio me studios ageithĩka
nĩ agabio magĩrĩte magathi makarĩkia nĩguo mbere ngauga nĩ gĩkeno kĩnene kuona mbia nĩciongereirwo kĩgĩna gĩa gũkũ county government na no nyende atongoria makĩria gũkũ mũno ma MCA makĩruta wĩra mwega ta rĩu gũkũ gwitũ kĩrĩa tũngĩbatara nĩ maĩ rĩu haha Kabatini Center harĩ mbwahũrie kĩndũ gĩgwĩtwo itangi rĩathondeketwo nĩ mwecimu akoigua amwe akuyota mĩaka 20 ĩgũthiĩ gũthira na itangi rĩu gũtirĩ rĩarĩa maĩ na nĩ itangi inene mangĩũkiria gũkũ na kũigua gĩgĩcia nĩ itangi rĩa inene mũno twacoka gasti abatwa nĩ twenjeirwo mbwahũri ĩ haha Kabatini Center na mbwahũri ĩko ĩna maĩ tondũ mũbango wa kĩrĩ makahũrwo magekĩrwo thĩinĩ wa itangi na tũgĩkĩra mĩberethi gũkũ andũ makĩruta mbia ciao nyingĩ mũno tũgĩkĩra mĩberethi ĩkĩiyũra gũkũ tũgĩcoka mbwahũri ĩyo ĩgĩtuĩka maĩ nĩ mahũa na nĩ ũkĩrĩ mbwahũri ĩkĩenjagwo okorwo maĩ nĩ makĩnyiha ĩgoka ĩkarikio rĩngĩ biũ nĩgetha maĩ matunũke maingĩ andũ makĩnyue maĩ rĩu gakĩrigwo nĩ atĩa ũgũthiĩ gũkũ rĩu niĩ no njarie mwecimu wa gũkũ gwitũ Kĩmani wa Ngũnjiri o hamwe na MCA wa gũkũ Kabatini wotto wetagwo Peter Macariari manyitane marute wĩra mamenye andũ a Kabatini o makũnyua maĩ ta rĩu kwĩ mbwahũri ĩkorwo kũrĩa kwa Amos na mbwahũri ĩyo ndĩrĩ yahwa ona kaba andũ marutage mbia magũrage o mũtũngi ciringi 5 ũrĩa kũrĩa kũgĩgwĩkagwo nĩgetha gũkoneka mbia cia kũrĩha thitima gũkĩra andũ maikare manyotete Kabatini Center tũrĩ anyotu mũno no ũgacũthĩria haha center hena mbwahũri enjirwo na mbia cia county government nĩ kũrĩ itangi rĩa kiro na mbia cia CDF rĩnene ũrĩa gũtarĩ kuoneka na tũnyotete gũkũ tũkaga maĩ biũ atongoria aitũ matũteithie nĩgetha andũ a Kabatini magĩe maĩ tondũ mabarabara mo nĩ mathondeke no ningĩ andũ ahũtu na andũ anyotu no ũngĩthondeka mabarabara no kũmateithia tondũ mũno barabara nĩ ciakumĩria irio iria cikĩrĩ mĩgũnda-inĩ no betwambe twarwo maũndũ macio ma maĩ na gũkũ Kabatini ward na bahati yothe no tũteithĩke mũno mũndũ wa baba atongoria aitũ nĩ marakũigua Mũnyĩrĩ wa Mbarire na tũrenda gwĩtĩkia atĩ kĩrĩro kĩu kĩanyu nĩ gĩgũkorwo gĩkĩiguĩka na andũ makorwo na atongoria makorwo magĩka kaũndũ gagũkorwo gagĩteithĩrĩria Wanjikũ na nĩ ngatho mũno nĩ wa gũtũhũrĩra thimũ nĩ thengiũ mũno nĩ wa gũtũhũrĩra thimũ ũgĩe na mũthenya mwega mũno na ũgeithie mũno andũ a Naikuru haya tũcoke Naikuru twarie na Sami wa Samtech good morning sir gwĩtwo Ndung'u niĩ wĩ mwega mũno kwanja no anga we nĩ ũhoro wa manake ũcio gĩgĩtwo Sami wa Samtech kuma mwena wa Naikuru ngwĩraga mwena wa pipeline Naikuru twamũkaga tene na to pipeline mwena wa Naikuru no aigua tũkĩraga tene na tũkĩragio nĩ Kameme TV wa mbere maũngeithĩria atongoria acio guo mũno we mwega na gĩkiuga nĩ atongoria ngũkũ rĩu nĩ ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda niĩ no njĩre ona ithuĩ thirikari ta rĩu thĩna ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa Nakuru rĩ nĩ thĩna wa rĩtwa maĩ ta rĩu ũngĩũka pipeline wa gũtikoragwo maĩ mothe ma government gũkũ atũ ũraga maĩ ta rĩu niĩ gwakwa niĩ ngũraga maĩ ciringi 50 o mũthenya ũguo o mũthenya nĩ hũthagĩra ciringi 100 rĩa 50 cia maĩ ũguo rĩrĩa niĩ county government ĩraheo mbia no nyende ĩnyitanĩre kuma na cibũ tondũ rĩu ũhoro ũyũ no ũingĩririo nginya cibũ ĩcoke ĩnyitanĩrwo kuma MCA maheo mbia nĩ mambe mecirie ũhoro wa maĩ na mũno ũhoro wa county government ya Naikuru rĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u nĩ maĩ ngĩhutia ũhoro wa mĩtitũ ihenya rĩ nĩ njuge ma MP maitũ nĩ mathiĩ mbunge maige watho ũhoro wa mbaũ niĩ no njuge thirikari nĩ yethe solution ĩngĩ ya gwakaga nĩ introduce kĩndũ ta mahiga mbaũ cituĩke bandi biũ atĩ kũhũthĩra mbaũ Kenya nĩ ta kũhũthĩra bangi ũguo nayo thirikari ĩka ũguo kĩrĩa mĩtitũ itũ nĩ yathira gũthũkangio thirikari ĩngĩũka na solution ta ĩyo bũrũri witũ nĩ wagĩra biũ na maĩ nĩ macoka thaici nĩ tũkwaranĩria inyuĩ nĩ tũkwaria nĩ ngatho mũno Ngatho Sami wa Samtech nĩ gũtũhũrĩra thimũ tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV hello Mbaga rũcinĩ rwa mũthĩ niĩ ndĩ mwega mũno ngura thika mwarahũka atĩa thika nĩ twarahũka wega tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ ngĩthiria Madam Chania na Madam ũcio ũngĩ etagwo Madam Speaker Beatrice Elachi wa Nairobi one rĩu rĩ kenda gũkereria ũhoro wa kĩgĩna gĩkĩ thirikari cia kaunti ĩrathukĩirwo
Kĩgĩna ũndũ mũnene agĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka tondũ tuge gũkũ Kĩambu-rĩ. Wambere baba yao na kampeni nĩagera arũme nao nĩmarĩ na kanyamũ. Ningĩ tondũ ũcio baba yao atuĩka wa kũrũmĩrĩra na gũthondekera mbeũ njĩthĩ rĩu ningĩ yothe mawĩra nĩgetha o mũndũ agakorwo rĩngĩ akĩona kanyamũ tondũ rĩngĩ kwĩna andũ aingĩ matarĩ mawĩra makorwo makĩona okorwo nĩ mawĩra ũndũ wa kũruta yethere andũ mawĩra okorwo nĩ ta tondũ ta haha wĩteithie-rĩ nĩingĩenda matuĩkĩte ngurizo no rĩu haha andũ matũũraga magiĩkaga akorwo na thĩna mũnene mũno ngwĩciria na Madam Chania nĩoĩ wĩteithie magiĩkaga mũno maũndũ mau nĩmo ingĩenda tũrorere makĩria mbaũ njĩthĩ na ũrĩa erĩire arũme a Kĩambu. Haya, nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Mawoni maku nĩ maiguĩka nĩ atongoria aitũ na nĩ tũkwenda gwĩtĩkia atĩ tũgĩthiĩ na mbere maũndũ nĩ megũkorwo makĩhanĩka ũrĩa ithuĩ tũgũkorwo tũkĩenda na Wanjiku akorwo agĩteithĩka. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Tũthiĩ na mbere na kũwaranĩria. Namba nĩ kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Naikuru kwĩna thĩna wa maĩ. Na iweka nĩ mũnene. Aya. Na twacoka harĩa tũkwanjĩrĩirie mĩtĩ. Hau no ho twacoka tondũ maĩ nĩ devolved. Koguo ĩyo nĩ county government ĩrĩa ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka nĩgetha andũ a Naikuru makorwo makĩgĩa maĩ. No rĩu rĩ. Na forestry not devolved. Na forestry not devolved. Thank you. Discussion ĩrĩa twĩnayo haha rĩ nĩ ya solution ya ihinda rĩrĩ. No bũrũri ũyũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ mĩaka 20 mĩaka 100 gũka tũgũkorwo Jesu wa gũcoka na Ngai enda tutakuwa papa hapa. Rĩu rĩ thirikari cia kaunti rĩ ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ Naikuru maĩ kũrĩa marutaga maĩ kuma njũĩ ciumaga mau na kũrĩa ũguo mwena wa Embobut. Rĩu rĩ twĩke thirikari cia kaunti itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo cikĩnyita nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ nĩ magĩa na maĩ tondũ ona gwitũ gĩcagi na gũkũ ũguo Nyandũ Makaratina ona kuo kwĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ na hĩndĩ ĩyo tũraikara Highlands-inĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa gũtobora maĩ no tũtirarĩrĩria ũhoro wa andũ gũkorwo makĩhanda mĩtĩ. Thirikari ya kaunti nĩ itemi rĩrĩkũ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩnyita nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ nĩ mahanda mĩtĩ tondũ mĩaka 20 tũrĩ o haha. Ndio wa mbere nĩ culture change, sensitization ũguo Chania agukie is very key tondũ andũ makoragwo gũcenjia culture change ya andũ takes a while na attitude ũrĩa andũ monaga maĩ moka no gũita tũrĩ arathime Africa maĩ moka rĩ tũmenyaga nĩ ma Ngai nĩ akĩrehe maĩ rĩu mũndũ aitaga ũrĩa gwĩthamba na kĩraĩ kĩgima maĩ ũthiĩ ũkehũra coka ũgeka atĩa wagaita macio mangĩ kũrĩa kũngĩ maharvestaga maĩ makaricycle maĩ no nĩ njũĩ thĩinĩ wa Kenya tũtingĩtĩkĩra ona tũngĩmera mũrĩ agũrũki atĩ recycling of water how no niĩ no nyende tondũ kwĩna arĩa mangĩhota mũciĩ waku rĩ ũgĩaka rĩ today mũndũ Ngai angĩkũrathimithia wega na mbeca rĩ ĩkĩra biodigester mũciĩ ũcio waku ĩkĩra ũrĩa ũrĩ harvestaga o maĩ maku gateo ugacoka ugekira itangi. Kaunti ya Nairobi hĩndĩ that culture we should start adapting. Kaunti ya Nairobi rĩ he hĩndĩ gwakanĩtio andũ gũkorwo magĩkĩra gutters go collect maĩ tondũ kwerekanaga nĩ function ya ndigwĩciria bado yarĩ county no ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa yarĩ city council nĩ kwarĩ na marĩhi andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha wa harvest maĩ nĩ tũrore bylaws cia Nairobi tuone ũrĩa cihana tondũ na ko hena kabairo ta kau njĩre ũhuru wa mũigai wa Kenyatta wambe ũtũhoe tũcenjerie igũrũ rĩu you know the best wajia watho nationally nĩgetha ona ũgĩikũrũka ithuĩ twĩ county rĩ ngwamba gũthoma ũrĩa thirikari nene ĩrauga yes na ndingĩcenjia I have to go within the laws of the constitution and the acts nigetha nani bylaw yakwa rĩu thiku city bylaw the same act if there is a law already the only thing county governments ingĩka nĩ gwĩkĩra hinya so you put in an urge atĩ watho ũyũ no mũhaka twĩke atĩa tũhũthĩre na watho ũcio ko nĩ senate kũhĩtũkio rĩ ũcio nĩ watho wa county government you just follow ta rĩu thaa ici ũngĩnjũria
niĩ no nyende kuona watho wa collection of local revenue. Tondu riu we urenda mathi mahande mĩtĩ no andũ aya rĩ rĩrĩa monire nĩ maheagwo mbeca na national government makĩriganĩrwo local governments iria cia tene rĩ citiahoyaga national government by the way nĩ mahotaga gwĩ sustain. They were sustaining themselves. How na thaa ici nĩguo wena njĩra nyingĩ cia kũrogota revenue na rĩu we ndũrahota kuoya mbeca iria local government cioyaga nĩkĩ nĩ tondũ nĩ twaiya mũno mbeca icio na nĩ twahũthĩra na njĩra njũru. These second governors, niĩ no ndĩmahoe no ũhoro wa maĩ, we need an ambassador. That's true. A champion, a campaigner. Kana Mrs. Her Excellency Ruto, niĩ no ndĩmahoe rĩu nĩ ekĩte mũno economic table banking and it is doing very well. Now, for any country to go to the next level, maĩ no nginya. Ona whether you're talking of the big four manufacturing. Matare na maĩ meko manufacture atia. You need water even to when you are doing this cap, when it is still hot, it is supposed to go through a process of water to become ceramic. If you are doing steel, the same. If you are doing clothes, the same. The key thing here, a champion wa mbere wa go sensitize na kwira mundu maya maĩ wona. Tare ugothoma story no. Na no maĩ ati na no njĩre andũ rĩu kwĩna mũtu ũretwo wa popo. It's a new porridge. No nĩ ĩteithagia ciana. It can kill the worms. Therefore, the big diseases, tropical diseases, ishitona nĩ ũndũ wa maĩ. It will be treated. Koguo andũ mona ũkĩrĩa popo rĩ rĩa na seeds icio cia you don't need to carry the seeds. I think you can just swallow. The way we do it with melons and other pumpkin seeds. You can swallow. But it will help your children. Andũ aitũ nĩ mamenye ũguo nĩ tũrutaga the tũkatigwo ũgate kwanza ona atarĩ kĩnyamũ kĩũru mũno rĩu thaa ici ti kĩnyamũ kĩũru no nĩ ũndũ wake maĩ atĩ andũ aya wona kũrĩa marataha maĩ Gĩthumo maĩ ma green nĩ maĩ ma green nĩ maĩ ngwĩciria kwĩna arĩa marahũra nguo nawe mwena wa kĩanda nĩ warataha no tũraingĩria siwe thĩinĩ wa maĩ macio angĩ marenda mbere ona nona women nominated. Yes. This is one thing they should carry in every county. Nĩguo mangĩkaga ate we champion yako uga champion kĩndũ fulani ugathiĩ kone aya maro nominated to Kiambu thiĩ mũrore kwĩna marũĩ maigana. Make it your unique program ya gwĩka research na guide governor and your committee of water ati nĩ twathiĩ nĩ tuona kwĩna rũĩ hana kwĩna boreholes kwĩna kĩ tũngĩteithia atĩ andũ aitũ ona acio ana Ikuru okũu thiĩ committee ya maĩ ya county ya county assembly members ukira kuhura na bara tukarua nĩ mathiĩ mone maũndũ ta macio. No gwĩcia Beatrice nĩ ũgwĩtĩkania nani atĩ andũ aingĩ magĩthiĩ nginya committees icio cia bunge county assembly kana ona bunge ya national aingĩ mathiaga tu o wĩigwe wĩ committee-inĩ na mbeca you draw some allowances. No ngĩũria mũndũ thĩinĩ wa committee yaku ya environment kana ĩyo ya maĩ ũgũteithia andũ aku na kĩ matiũĩ kĩgĩna kĩigana atĩa thĩinĩ wa CDF rĩ CDF ĩragwo 35% thiĩ kwĩ basari nĩ tũkoragwo tugĩte gwĩcia nĩ gĩcunjĩ gĩa 20% no nginya gĩthiĩ kwĩ development ona budget ya county twĩkire gĩcunjĩ kĩigana atĩa tondũ haha ndĩrona niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ hĩndĩ ĩrĩa twaikaririo ũguo tũkigio mũno nĩ accident cia barabara rĩ mĩcoki okire kana watho akiuga rĩu no nginya tũrũmĩrĩra watho andũ mekire mĩcibi ngari-inĩ na mwĩkire nginya na tũkĩnyihanyihia andũ arĩa marakua barabara-inĩ thũ rĩu nĩ tũkĩanjĩrĩirie ningĩ tondũ tũtirĩ mĩcibi na tũtirĩ mĩcoki ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ watho ũcio nĩ warutire wĩra mũno which means legislation nĩ rutaga wĩra nĩguo ndĩrageria kuga gũthondeka kwa mawatho nĩ marutaga wĩra koguo rĩ nĩ watho twĩkire watho ũhana atĩa ũngĩ-compare kana ũngĩthing'ĩrĩria county government ĩkĩrage gĩcunjĩ kĩigana atĩa kia budget yayo gĩkorwo gĩgĩthaitĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie gĩkorwo gĩgĩthaitĩra environment twĩkire gĩcunjĩ kĩigana atĩa nĩmegwĩkĩra per county but niĩ no njĩre on a president when are the big four for the four to succeed water is very key wake nyũmba you need water to ona kũringia ukiuga pa county murauga what do you mean
Dramini kana Dramini o county They are very mahitaji unique. ngũrani mahitaji unique no mai ni universal na universal no thina wa mai pa county ti ũndũ ũmwe thina wa mai thĩinĩ wa Kiambu ti ũndũ ũmwe na Murang'a ti ũndũ ũmwe na Turkana ti ũndũ ũmwe na Machakos wanyita o county yagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na committee ciayo na maingire kuu matũũra-inĩ toguo mũhecimi wa rauga onako national nominated ri handũ aikaraga thio kũra gũthii kũhĩtũkagira namba ya kũhĩtũkia budget ri na bills ri magĩka ũndũ unique ai contact Kiambu mauge atĩrĩ ithuĩ ta nominated MCAs nĩ ngũ champion ũndũ ũkoniĩ maĩ koguo ngũthiĩ njũrũre county ya Kiambu tondũ mũndũ nominated ndarĩ constituency koguo ndakiuga atĩ niĩ tondũ njikaraga Rũirũ ndĩ nominated Rũirũ aca you are nominated for the party wanyita ko no thi anywhere thini wa county yo yaku umenye mathina mariko mathina macio ucoke orehe mathina macio thini wa committee riu mathina macio mekoro me unique ma Kiambu na ma Murang'a na makuria kungi riu muhote kuhitukia gicunje kia kira gikuheo uhoro wigie maundu ma maturigiceirie tondu mwina analysis mwikite need assessment mukahota wikatia mukahota kumenya tariu Kiambu tongitua wika maundu macio maundu ma maturigiceirie maundu mahuthu muno tariu forester ya Kiraita yo Ilari ti very much affected tidhokie muno still the forest ingihota ku harvest maundu maingi muno tariu ngeraginya andu ni mathiaga ku maundu ma leisure walk na kina ginya thini wa maundu ma tourism ta Kiraita ni kindu kia bata muno riu ni ukora ngoko need andu mathiete makona makarehe ti mundu uraja tu theoretically koguo niguo turamini tukuga atiriri o county ni ikire hinya na ningi na tondu muheshimi wa Beatrice anakorwo Senate oversight thini wa mbeca cia hero ni kindu kia bata muno andu ni matie guturagwo magikwo oversight ati ni kuhura urahura giciaca ndirai kuhura giciaca atia na ndirauga undu uyu ti mwega twike na njira eno engi karu for example ha undu gwetire sustainability ya maundu maria makoretwo magikwo mbere ni wega hakona continuation aikona thibitari cirakagwo ni governor uraumire na thibitari ni nginyu handu nuthu mitwarithie umirikie nigetha mbeca cia huthikite itigatuike waste kiuria giakwa kia muthia na kiuria very simple nigetha turikie ndereti ino county government ni ikoragwo tondu mwambire kuga sensitization iyo ni civic education county government ni ikoragwo ihetwo mbeca cia civic education ni mbeca cigana kana ni gicunjĩ kĩigana atĩa ni kuringana pa county magienda gwika civic education matihetwo o magienda within your budget budget item per item ekera item ya public participation neo civic education neo wekera ri riu ni ukumenya substantially dina mbeca ciganona cia gwika public participation or civic education on the different priorities within budget hiyo yaku nigetha ona wathita Gatina ward ri andu a Gatina ni megukorwo makwirite guku twagite kina na kina pick the priorities within that streamline them and ensure they are within the budget no na riu bara ici marakorwo nacio cia ward fund ko waheshimiwa MCAs ni oge muno ri ikarathi na budget ino streamline no make sure wena mundu uria urarora ukamenya haha ni ndaigeria na ni ndiriona project yo that is how you do it without even fighting governor uriona oka na ni athondeka you have achieved the same thing you are fighting for na waruta wira uria wagire ukorwo waruta no ngirikia njugi ati ni wega thaici twanjie gwiciria seriously ohoro wa mai yes tugwika maya mothe turenda no in the end bururi uria wina mai ni mutonga mundu ni eguthie arime mundu everyone will be sustaining himself wina mai koguo nie no njire president mai very critical boards mutikarehe thina merge and start the work. Thank you so much. Thank you. Nundu wa guka yuma launch njega igaro tania nundu wa guka na andu manyihanyihie munywire wa njohi na mundu nindronire Murang'a mwaheana license ni hindi mwahingura ndeto ndito ira turariria na governor witu aranjira thaa ici mbara iria nayo nene muno ni ya kuhurana na njohi na rehabilitation.